igiri. Uko igiri iraki? Ndegere na siringi gana ya 55. Wona ki? Dola siringi ngiri 49. Ibere hapo sawa kabisa. Ai, hapo Jojo. Au no ojoka kiavio. Ai, hadebeta muko asante nigenete ngawa muradi muno. Amen, asante sana. Thank you, mahidama kiradimo. Thank you. Esbon Mwangi ucio akuria bona niguce na ikuru niwe wahotana ikereka riu ria mbere turi na mbeca ingi twigire ikereka riri ria thai mwe nginya thaigire. Esbon Mwangi ndakuona mushiri carpenter ndakuona sami wa Naivasha ndira guthoma details ni tondu mahinda. Peter Wagashosho MC thengi muno makiria mundu gwitu atia Mire Hector na kuona tena pale mundu gwitu John Dirango ate good morning team Kameme. Eraija githua munyuge thengi muno makiria wikore bona wa Makuyu Muranga muturi wa Kayole Kioi tutugeithike makiria thengi muno makiria tuko pamoja sana ka Philip kama wazima watu wengi sana ambao tulikuwa nao mitamboni pale Facebook live gikonyo thoka ka Facebook live ni kugatia ni Facebook moja kwa moja. Okay, thank you bro makiria mdogo to bro wa Mafafa na kuona tena pale. Nashukuru sana kwa sababu ya kuwa nanyi. Unaendelea na gwika tha ici ni itekuria maregu ndira kumenyithania na ageni yakwa ale maregete ukija thini wa studio. Turi na Muthuriti Jackson kama Goima ni arigitie gwikinyia na nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu meri batho gutaramu wa maundu megie utongoria na uteti. Twina Kimani wa Mwangi nake uyu ni muthathauri wa maundu ma kiuteti gwira ni jamba kule mwena wa Naikuru kule mwena wa Molo kune kuo accumate agioka Nairobi gwetha mbeca na nikio guko Nairobi gwira kuhika kwa rumene guthama arume matihikaga bathia gwetha mbeca. Karibuni sana. Thank you. Muthuriti Jackson nyambe ngunegereria mwaro tutirigaine twina cimecigano na tutonanite tabogeithie mwiroreri. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV haria hothe ngikorwo rucini rwo mothe na makiria andu akure itura ritu ria kuria Thika. Ndamugeithia inyuothe na ndamwendera muthenya mwega wihuriro ni riri wa Mwathani na kuria mugithi gwithukuma mukiremie gukumia. Asanteni, karibuni sana, tukorwo twi hamwe rucini rwo mothe. Thank you. Nagamuno Kim. Yes sir. Karibu sana. Na ukeithie mwiroreri tumenye mworo kana wirega kana atere muci. Nira ni negweka nyaga ka geithie mutwiroreri wothe mahinda maya ndimucokerie ngatho muno tondu ni gitio kuga ni ukugaya mahinda maku niguo twaranirie no tuthikiririe kuguo ndimwire ndagathie uri mitambo ikare o hau twarire itwigie taruriri na bururi ningi geithie mundu wothe uratwirorera kuma Molo. Molo ni kwega gutiri na uru no turageria tondu kugeria no kuhota mageria no mahota. Exactly. Thank you. Nagamuno makiria ndakena ni guka tukiaranirie niguo na maundu ni maingi muno na andu marori atiriri ikai thirikari no andu mamithuire atia Muthuriti Jackson niki andu maitha gokiriria thirikari ukarigo he mundu gikurumia baro nginyurwa ikai mundu manani na nani agakurumia ndo nginya we mwana no akana yu akani no rimuga kiona mundu ucio mundu ucio aetekirwo gatigana nake no thirikari no ri ni taina mahitia maingi ta njohi ya mutu niki andu marahamiru uguo taru taine report ino thaici ni weratireri magatheti ni mothe ona thirikari igeretie kumihingiriria no iraumire na no ya kumenereria thirikari no tamba wa riguriria report ino ya BBC. Ithuothe turari bururi wa Kenya maundu maya magikika tondu ni mwaka umwe muthiru na ndireciria report ino yumite tari gutaima memorial ya ciana ici tondu ciaikuire June 25th na thirikari ino urauga tari kumeno irameno thirikari ino ni menete andu muno iyo nyenye thirikari ino niwe menete andu ungiuria atiriri thirikari ya Moi wa Kibaki yokire kihe ciana citu free education primary na nicio ici mwana ore we university 4th year umuthi 2002 niguo aciarirwo kana 2001
koguo makĩingĩra thukuru na free primary education haria marokire kuingĩrĩra secondary nĩguo thirikari ya Uhuru iroka iramahe free secondary education na iramahe affordable education ya secondary tukiona school fees ikirutwo fees ya ngiri igana rĩmwe igĩcokio standard 53 ya national schools na ici igĩcoka thĩ na free day secondary school igĩcoka tukirwo mĩaka ĩrĩa harĩa kabere-inĩ standard entry ya university yarĩ C+ no cut off point yarigana na spaces zile cia available thirikari ya Uhuru igĩũka igĩkĩra all of them mathiĩ including private universities marĩ arutwo a thirikari no the makĩanjia kũheo HELB Higher Education Loans Board ikaiganania ciana ciothe cia Kenya ĩno yoka rĩ ĩrambera agayania a Kenya kũringana kĩrĩa clusters kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũiganania a Kenya mũrutĩre wa mbeca na muonere wa mbeca na igoti akorwo mũndũ akoragwo na mũcara wa 100,000 atinagio igoti rĩa 30,000 gũthi 40 nake akorwo na mũcara wa 10,000 ndekĩndwo atinagio koguo ciana ciao ciathi harĩa university rĩ ciagwo nĩ gũtreat ũndũ ũmwe tondũ igoti nĩrĩo equalizer rĩu twacoka tũkarĩha igoti na kũrĩ ũtararĩha kũrarĩha igoti na kũrĩ ũtararĩha rĩu ũrarĩha igoti nene wacoka mũna ningĩ rĩrĩ cukuru nona rĩu ici mareta ate funding model na magetua nĩ mamĩcirĩtie mũno yarĩkia hau rĩ tukauga atĩrĩrĩ thirikari ya mbere ya mahe gĩthomo ya kerĩ ya mahe gĩthomo ĩno handũ he mahe mawĩra tondũ nĩmakĩrĩkia rĩ yanjia kũmoraga and I'm telling you ciana ici ciana legitimate na ciana a Kenya othe marĩ na legitimate concern ya bill ĩrĩa yatwarĩtwo finance bill tondũ bill ĩyo ndĩatwaranaga na campaign ĩrĩa yekĩtwo campaign ĩrĩa yekĩtwo yarĩ ya kuga nĩ bottom up tũtikũrenga igoti nĩ tũkweheria magoti na nĩ kũrikana nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na cucucu nyingĩ mũno hĩndĩ ya VAT ya maguta na andũ arĩa rĩu me thirikari nĩo mahũrire thirikari mũno na maũndũ ma magoti rĩu nĩ hoka bill ĩngĩ haha ta rĩu ũmũthĩ nyamũ ici ciretwo affordable housing na nĩ imwe cia iria ciatũmaga magoti mekĩrwo mĩcara-inĩ nyũmba icio cirendio ũndũ ũmwe na andũ arĩa maraka nyũmba commercial sema na nyũmba ĩno mũgũnda ndũgũrĩtwo nyũmba ĩno rĩ gũtirĩ rũni rũkombetwo nĩ mbia cia kũrogota kuma kũrĩ raia mũgũnda wa thirikari na ĩgacoka ĩrendio bado na commercial rate rĩu nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maya rĩ a Kenya nĩ mamenyerete atĩ mena freedom ya kwaria mena freedom ya gũthiĩ kũrĩa marenda mena freedom ya ku demonstrate na kuheana public petitions icio ciothe iheanĩtwo nĩ igoti rĩu a Kenya nĩ maramenya atĩ twĩna thirikari no nginya kona kĩndũ gĩtagwo good governance wanyita ĩyo nĩ article kĩrĩa nĩ article 10 ya good governance magacoka makauga atĩrĩrĩ chapter 6 mutige ũici magacoka article 43 rights maũndũ maingĩ mũno twĩhete katiba-inĩ itũ tugacoka magoka makoyo na mũrango wa thutha na mũkerwo mũkire na andũ mathiĩ kwandamana na kuga tũtirenda ũũ rĩ makahũrwo na kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkire rĩ it is ti kũhoreria andũ marathi maandamano gwa kawaida tũronire kũringana na ripoti ĩno ya BBC nĩ mũthigari ũthomete ũĩ kũrenga caba agaturia iru rĩmwe akorota mwanake akahũra rithathi ya mũtwe tugacoka tukona ũrĩa ũngĩ arathiĩ andũ macokanĩire ũguo na ti kũingĩra maraingĩra nĩ megũkĩingĩrĩte nĩ kuma marauma ũkamauma thutha ũkaratha mũndũ kuma na thutha agakua excesses ici cia thirikari rĩ nĩ nyamũ njũru mũno na nĩ ndĩreciria mwaka ũcio ũrathirire mweri 25 June nĩ mwaka wa thoni ĩno thirikari yagwo nĩ gũkorwo ũguo nĩ matinda makiuga yehere yagwo nĩ gũkorwo yeherire hĩndĩ ĩyo na arĩa matinda magĩtwĩra nĩ bũrũri maragitĩra gũtirĩ mũndũ wakũrehire thĩna wĩ mũhonokia witũ arokire na nĩ arakuire mũthenya ũrĩa ũngĩ na aratukuira we ũthondekaga atĩ wokire gũtũhonokia tiga gũtũhonokia we don't need your salvation we don't need to tiga gũtwĩra nĩ ũrahonia reke andũ nĩ moĩ kĩrĩa marenda na reke ngwĩre thirikari ĩno gĩko kĩrĩa ona ngathĩti icio ngĩcirora mũthigari na mĩrĩgwo na mũcinga ũrĩa ũngĩ ũkĩũraga mwana tota we ũtaciarĩte mwana wa bũrũri wake tarĩ mũtha kĩrĩkanĩro kiuga thakame ya mũndũ wa gaithe gaitĩka thita ya nyamũ na o mũndũ no agacokia ciũria cia ciĩko iria ekire ũrĩa waheanire rũtha ũrĩa waugire ũrĩa wateithĩkia nĩ ndeto ĩno yothe o iru rĩgaturia mbere ya Ngai na mũndũ nĩ agacokia ciũria ciake na gũtirĩ wakwa arũgamĩte ena guoya
You know, Kim, Daimoni ni director wito. Daimoni tajikira gatheti ya People Daily. You know, na ndakorera Zack haha iguru rigie kiria githino wa gatheti no ya People Daily. Ndio ka Daimoni ukumiona na ihenya. Na nige ndrona beau jithi mekirite a t-shirt. You know, niweo ketwikirwo hare gicicioine. Makoiga ni nyendete bururi wakwa. Ni thirikari ndiretigira. You know, report kind of information ihana atia na gori ugo ndako ndole Muthuri Jackson ikaya andu matare maranoka ni kurumia thirikari maina kire kaneno kiugaga atiriri Proverbs 28 verse 1 andu aria aganure matengeraga gutari mundu matengeretie thirikari no ona tungigeria kuhuthira ciugo njega no turemwo tondu ni thirikari ya andu aganu. Bwana kama ni atariria uria ciana ici kuma gukorwo ri ikoretwo igitreatwo ni thirikari ri ikoretwo ciho hau gabere. Thirikari ya mbere kamoerera kamahe githomo gia tuhu gia primary akeri uguo atariria wega ino ikwirwo kire kiria gibaki okiritie rokire gugiturithia maru mena uhuru and it's painful tado ongitara maundu maria mekirwo between tariki 18 guthie ngina tariki 25 last year mweri wa gatandatu ri ni maundu magigi. In fact yona nyamu ino ya BBC nirageragia muno kuruta wira within its professional boundaries ndikono tare thirikari ira target igiramuire ku blow it out of proportion nayo na ni andu uria kwahana gatando angikona maratuonirie hau mena ability ya gutuonia maundu maya mothe. It was bad, it was serious tando gutiri hindi ciana cingiukira cikwire wita mutongoria wao twathe wega na icoke ihuthire njira iria katiba iheanite tando katiba ni yugite mundu wothe ukwenda kumira farago protect ni mugitire ni watho on condition ndagakorwo violent. Na ngina ciana ici ni uronaga cirathiaga cioete moko iguru niguo ndukama mistake ati ni kuri kindu makuite kana ringi makiri na uru no na kwahana uguo wothe mundu wothe ureroreire nyamu yo ri in fact irari so painful ngina at one point ni uguita maithori ndio kana ronire handu mutumia aroririo angiuga atia athika murwe you know personally I shed tears tando araugire we ndari no ndu angiuga na kimwana kiu giake kere software engineer ari mwarimu wa Sunday school no cio no president yaumire agita terrorist na organized criminals na undu uri ngiuga ni atiriri Bwana Maina tutikuriganirwo na andu matikuriganirwo ni ati ni kuri muthenya ciana ciokirire kwira maithe mao ni muratwatha uru wita muthuri mwana angiukira kwire haha ndirona ta harathie wega ri wita muthuri wagirirwo na kwiyuria imwana ucio ngikagia courage ya gukira kuria ciuria icio ri niki kiuru nona ni mwagirirwo guikara the mwita thirikari morie ni kutuorire njira to an extent ati ciana ici kumira na marakara maya mothe no aya uria mekire tando ni andu aganu maihoritwo no aganu ngoro na ungenda kuona the extent ya waganu wao hari okinyite ri ndiu kana andu ni ma internalize ri uria Muturi atwirire the former CS ati Muriu na neji attorney general wa bururi around the same time. By the way attorney general wa bururi no ni mundu hari tandu atano aria nene muno bururi uyu ni umwe wao acoke atwire ati Muriu ati anyarire kire thiku 4 agetha Muriu unyitetwo ni arata na ati hari athire kwaria na munene ni kujoku majokire na munene wa NIS akimuria no we na mwana wa Muturi ogwo jokingly kiuga kima murekie bani you get it andu maihuritwo ni uru ngoro to an extent ati ni anegenire muno
Ndikanona no cio nĩ attorney general ngino muthi nĩ kũrĩ aciari matũire maroraga na thome metereire ciana ciao icoke tondũ nĩ cianyitirwo gĩtiribũ kĩu na itirĩ cioneka na arĩa angĩ maikaraga ũguo ũgatuĩka nĩ kũrĩ mwĩrĩ wonekire kũna na mahĩtia marĩa ciana ici ciĩka no kuga no mũtwathe na njĩra njegega kũrĩ ũguo mũratwatha no menyo nĩ mũndũ ũthomithĩtio nĩ nyina na thĩna agatuĩka graduate na ndarĩ wĩra nĩ mũndũ wĩna ũgĩ ũrenda gũtũmĩkĩra na gũteithia bũrũri wake no ndarĩ handũ angĩhota gwĩka atĩa na rĩrĩa umire kwĩra thirikari ĩmathe wega thirikari yatũmanire marathwo monjio na arĩa angĩ moragwo arĩa angĩ manyitwo actually donation icio ikĩrĩhwo ta mboco ndirathikana hĩndĩ ya Moi ũrĩa harĩa bunge andũ marumĩtio you see thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ twĩna Moi wĩna katiba njerũ na ũkũreconcile Moi na katiba njerũ nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ Moi angĩenda gũtwatha na katiba Moi tũngĩmĩtua Moi nĩ concept irĩ ya wathani mũru rĩ angĩenda gũtwatha na katiba ĩrĩa ngũrũ ĩrĩa yamwĩtĩkĩrĩtie gwĩka maũndũ marĩa mothe ekwenda amũhete hinya mũingĩ mũno no rĩu Moi ũrĩa twĩ nake Moi concept rĩ ĩgakorwo rĩu katiba ĩrĩa twĩ nayo ndangĩhota gwĩka maũndũ marĩkũ macio no na mũnyaka ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ katiba ĩkoragwo ĩhana rũgiri rwa kũirigĩra bũrũri ndũgakĩre mĩhaka fulani na tiga nĩ katiba ĩno ĩthiaga ĩkahana ta kũmũgucagucia na thutha na kũmwĩra ndũngĩkĩra haha rĩ tũngĩrĩ na thĩna mũnene mũno ta bũrũri ũndũ ũrĩa tũngiuga no twĩrire aciari arĩa mateire ciana ciao kahora mũno arĩa monjire na arĩa angĩ magĩkĩrwo irema na nguraro nĩ thirikari ĩno kahora mũno no tũcoke tũmere atĩrĩrĩ nĩ harĩ karũgano kaheanagwo ka dictator wĩtagwo Joseph Stalin wa Russia kwĩragwo oire ngũkũ akĩmĩmunya njoya ciothe agĩcoka akĩmerekia mbere ya jeci rĩu jeci cia mwĩroreire ikĩrigwo nĩkĩ kĩratũma eke ũguo wothe amerekia rĩ agĩcoka mũhuko akĩruta mbembe akĩmĩitĩra arabu akĩthiĩ agĩitaga mbembe na ngũkũ ikĩmũbuata twĩre mbeũ nyinyi matigetĩkĩre kũhana ngũkũ ĩyo tondũ dictator ũcio arigĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ andũ mahana ngũkũ ĩno na gĩthũngũ tugaga no ma subjugate no ma impoverish no wamahe handouts makũrũmĩrĩre na ihwa rĩakwa nĩ atĩ ruo rũrũ rũtigatũthire nĩguo 2027 tũgokĩra kuga ithuĩ tũtihana ngũkũ ĩrĩkũ tũtikũmunywo njoya tũcoke tũhenererio na mbembe tũrũmĩrĩre ũrĩa ũkoretwo agĩtũmunya njoya Mũthuri Jackson na mũthuri Kamothe nĩ maku agwĩta Kamau agwĩta Jackson mothe nĩ maku Kĩmani kĩaria rĩ ndĩraririkana mĩario mwarĩtie mĩaka ta 10 na kĩndũ mĩthiru igũrũ rĩgiĩ thutha wa kũrĩa kwanyu maũndũ marĩa mwakĩonire na ona tũkĩinĩrwo nginya rwĩmbo na niĩ ndiracokia marũrũ macio tondũ kũrĩ andũ matigirwo na mĩigua na kũrĩ andũ nginya matarĩ mahona nginya ũmũthĩ tondũ nginya kĩhoto kĩao gĩtirĩ kĩonekana kũrĩ andũ maingatirwo kwao kũrĩ andũ mahũrirwo kũrĩ andũ moragirwo no maugire atĩrĩrĩ ndirakuoti Mũigai wa Njoroge akĩina kũmuohera nĩ twamoheire ũndũ tutageka tũtikariganĩrwo no niĩ ndĩrona tũtwĩkire ngũkũro ĩyo Mũthuri Jackson ĩyo tũrerwo nĩ Kĩmani mũno andũ tigũtuĩka matuĩkire ngũkũ andũ rĩmwe nĩ mekaga atĩrĩrĩ andũ nĩ mendete thayũ tondũ rĩrĩ Mũthuri Jackson mũndũ na Uhuru wa Kenyatta arĩ one of the defenders a maũndũ marĩa mathire na mbere that time nĩ tondũ werĩ Gatũndũ rĩ gũtirĩ handũ ũkanagĩra na Rift Valley no nĩ onire aria nyina arĩ mena mathĩna kũu no nĩ ũkũririkana 2012 nĩ twahinga matu na twamwĩra atĩrĩrĩ thiĩ icoerio gakome 2022 twamwĩra thiĩ icoerio gakome thaa ici nĩo tũroria kũrĩa rĩ nĩ ũndũ wa thoni nĩ ũndũ wĩna wa mũtino mũnene mũno harĩa tũrĩ Kenya na nĩ twaregire gũthikĩrĩria mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta ti niĩ ndamũthikĩrĩirie kũrĩ arĩa matamũthikĩrĩirie nĩ ndamũthikĩrĩirie na ngĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka
no campaign yo nä rä maå ndå maingä må nä rä history nyingä må na nä endaga na andå nä mendaga gå coka na thamakarwa nä atä a gwä kä te tondå niä njä tä kä tie må thuri å yå nä ahotete no harä å rä a gwagä thire no tondå o må ndå nä wokä ranaga campaign yake rä aikorwo nä ndiå kana nä magä kire stock kå menya nä atä a gwathire bwana kä humo andå a Kenya nä mendete thayå na kuga nä mendete thayå rä mangĩona gacĩra karĩa thayũ ũngĩonekera rĩ nĩko mageraga mũtino ũngĩhĩtio makore mbere rĩ ũmakoraga matekwĩharĩirie scenario waigua yatarĩrio nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩmani ĩtagwo Stockholm syndrome where mũndũ oppressed finds comfort in the oppressor ndagĩka ĩno nginya andũ araigua magĩsupport thirikari makiugaga sijui 10 bila break na andũ nĩ andũ mena mafaidete comfort in the bosom of the oppressor tondu hatirĩ kĩndũ mũndũ angĩinũkia auge gĩkĩ nĩ thirikari ĩkĩte ũhoro wa ma nĩ ũcio thenema ĩno ya BBC ndĩramĩroreire ndĩraita rĩithũri na ndarĩ okuo mũthenya ũrĩkũ itono twakĩmĩonaga TV-inĩ na ndĩramba ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũranyithondekire thenema ĩno rĩ nĩ aratuĩkire very bold tondu video ici mena cio rĩ ona itihana iria inyuĩ andũ a media house ya Kenya mwĩna cio inyuĩ mwĩna njegega tondu mwarekondaga ici imwe mahetwo nĩ andũ a thimũ na mũndũ ũramaikĩria kanyamu ũguo tũngĩthondeka documentary ĩyo yoetwo nĩ mũndũ wothe warĩ na kamera mu Kenya nja nĩ maũndũ mena magigi mũtumia ũcio ũroririo nĩ Boniface Mwangi ũhoro wa mwana wake arakirire ũguo arauga ndarĩ ũndũ angiuga atigĩtwo kaburi-inĩ wika atigĩtwo mbĩrĩra-inĩ wiki mwana ũrarĩ software engineer na warora ũkona ũcio mwana nĩ ararĩ tegemeo yake ndĩracoka ndĩrarikana mũrutwo warĩ wa Jomo Kenyatta University I think arĩ third year student wa actuarial sciences wa disappear mũthenya agĩcoka mwĩrĩ ũkĩrogotwo ndemu-inĩ na harĩ ũngĩ warĩ wa Jaikũ Atanga warĩ ndikana secretary general wa student union wa graduataga Juma teno agacoka akahũrwo kiumia gĩkĩ mũciari arĩkĩtie kũrĩra mwana thukuru ũgacoka ũkamũgerera ngero ĩyo gũtirĩ mũtino thĩinĩ wa thĩ ta kũnina generation ĩno nini tondũ nĩyo future ya bũrũri ũyũ andũ aya akũrakũrũ rĩ twakũrire twĩna maũndũ maingĩ mũno twakũrire tũgĩkora ababa amwe mathiĩte ithamĩrio na guka tũgĩcoka gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩtiarĩ accessible kũrĩ andũ othe tũgĩkora na thĩna warĩ mũingĩ mũno twacoka rĩ twakinya rĩu nĩ ithuĩ twanjia kũrera ciana twageria kũmarera na njĩra yagĩrĩire kũmahe gĩthomo kĩega hacoke rĩu hoke mũndũ ũngĩ ecirie no athane mwathanĩre ũrĩa wake ũrĩa wa tene agwo nĩ kũriganwo nĩ ũndũ ũcio na reke ngwĩre he karwĩmbo kainagwo nĩ andũ a kanitha maugaga mũndũ mwaganu na mũrahuhu oraga aigua mũhuhu nĩũĩ karwĩmbo kau nĩũkoĩ keragwo mũndũ mwaganu na mũrahuhu oraga aigua mũhuhu kau kainagwo ngũtũ kau rĩu kwenda aya nĩo tunao ũtũrĩko ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ wa atongoria arĩa me thirikari-inĩ ta rĩu the fourth president araragia Uganda African Forum arera ayuthi a Africa ukai mututeithie gukombora bũrũri inyuĩ nĩ inyuĩ future irumiria arumĩtwo gũkũ gwitũ Kenya gũtirĩ mũmbunge wa Uganda ũrĩa ũrarumana gũtirĩ mũmbunge wa Tanzania ũrĩa ũrarumana gũtirĩ mũmbunge wa Ethiopia ũrĩa ũrarumana gũtirĩ minister wa Egypt ũrumanĩte niki nguthi ici cina andũ aya marathana andũ a me thirikari-inĩ a mbunge na andũ arĩa angĩ nguthi na kwĩhũra gĩthũri gũkũ rĩ makinyĩte handũ makona tarĩo matũciarire ta bũrũri tarĩ wao nĩatĩa kũrathiĩ tacokire rĩrĩ mũroreri ũroria ndeto ĩno tondũ nani nĩ ngwenda kũũria nacoka rĩu twende handi kũũria njũrĩrie mwĩroreri ndĩraigua mũkiuga ũrĩa mũrahutirio nĩ rũgano rwa mũtumia orĩtio angĩaria atĩ igũrũ rĩgiĩ mwana wake araga ciugo cia kwaria kai thirikari kai magigi kai ruo kai tha ciathire ku turarigwo nĩ ũndũ wa tha tũrũre mũtumia ũcio maũndũ marĩa agereire
na mwana aretereire areheirwo mukuo no andu aria mareka maundu mara marahe na audacity ici they don't feel any guilty. Reke ngwire tutirameta mucemanio wa guilt ona tutiramera matuike guilt no ni ngwenda gukwira undu umwe gutire rithori witithagia mundu ungi riria wi thina utakarita we utana miuma kirikano handu kiugaga atiriri when the dogs lick the blood of Naboth, his wife and children, so shall the dogs lick the blood of King Ahab. O hau. Nwanyita? Tondu gutire hindi uri tuika wira waku ni gutura uriragia andu uitagira andu thakame. Na ona thigari ici ni ciagirwo kumenya wi muthigari tiga kuhuthirwo ukurage mwana wa mundu ungi tondu wina waku na ni ona rimwe kindu kiria kimakagia muno rimwe wirwagira nginya muthigari ukarigwa atiri ona niguo arire thina ri ciana cirari horo wa finance bill pay slip yake ona ne hutie pay slip ya muka ne hutie ciana irari horo wa githomo ona ciake no irathoma ino rimwe mune ago no nginya handu mwakira munene wanyu ati thi mwarie na nene ari iguru mere atiriri maundu macio marario ni mama where is the collective thinking where is the wisdom ya bururi ri igacemania handu maugi atiriri gutiri mundu munene ungiaria horo wa watho na ona igoti-ini Kenya etagwo council number 1 ta attorney general ona kugethio Supreme Court rimwe ni akinya handu akirwo riu eto niwe council number 1 ndugibange ona sitting arrangement ira councils makiaguno ikara igoti-ini riri ucio ni attorney general ni thikireirie Justin Muturi na tirita rimwe na timaita meri former attorney general na ni ndithikagiria ngai ndigwa gakiari horo wa mwana wake ona kone ari horo wa mwana wake njigwa gakiari horo wa riri excesses cia thirikari uria thirikari yarutire wira uria thirikari uria command ya heanagwo itondu kiria kire ri riria arakwira atiri mwana wakwa ngihura thimu ngiuria uyu akiuga ndoi ngihurira uyu angiuria akiuga ndoi no anyita atuonagia atiri arageria kutariria riri uria arageria gwika ona korwo riu ni handu andu matuikaga analytical arageria kuonania structure and command no anyita na ni mutino munene muno ta bururi thiko imwe muthenya uria story ya BBC iraumire ni roni ira kuratidia Naroko actually go tuke hau uyu ni bururi uriku kaitu bururi we bara na raia are we at war with the citizens andu atano kibani ndakura maundu maria marekeka bururi uyu uri no kigwa tede muthuri ona mukuru gukira uikaite mega gukira Jackson ri koguo ni atura turitagira kuri Jackson ku akwiga ithu mugundo uyu twaheirwo nginya hindi ya Moi mena title by the way twina title no ciana andu atano ni marakuire ni uguo na andu aya marakuire ni undu ni kuri mundu urenda mugundo uyu na arawenda kia hinya nena hinya na no ahote kuoya ndio kana no rona that process na gutiri kindu kiuru ta riria bururi ukugio ni atongoria aganu na maihuritwo no aganu ngoro atongoria matetigirite ngai atongoria matari gitio na andu a bururi ucio na atongoria matari ruo ni undu wa ciiko ciao na riu gwati uria twenaguo munene twita bururi ri ni ati ni twecaguriire atongoria oru atongoria aganu atongoria matetigirite ngai ona mathie kanitha na milioni gibawo kiumia na ona matwira uria megutura maheanaga kuhaka ngai nacio asa you see asa tikwaka ngai nikiragia goguo on a serious note na ngeciria critically who is our president because ora na milioni 20 ucoke asa ona ndiwika ni uri wakiro guo karora mundu on a serious note in your tushitaga in your lucid moments ririo horeirio uguo wina we in your fresh mind karora mundu ugeciria ukori imaina no na maina eciragia atia ndiwika na Kenya ni moyaga kahinda kurora president na kuyuria imutongoria uyu witu ri no
eciragia ndenda wambe wone muthuri wina ihe cina miaka ndĩgĩciĩta ihe na Gĩkũyũ tondũ noguo tũgĩtagwo nĩ a maithe maitũ. Anake rika rĩa anake arĩa maroragwo na njuge aroraga tondũ nĩwe mũnene wa thirikari harĩ igũrũ na atangĩheana order ya kuga gũtigekwo ũguo rĩ, you see kuga wĩ mũnene ndoyaga mũcinga akorage. Mũnene nĩ kwĩreraga thigari na mũtikagũthe mwana ũngĩ tondũ mwagũtha mwana ũngĩ nĩ mũkũmenya nĩ ninjathanaga kũ gũkũ. Kana andũ acio nĩ moka mũno nĩguo rũciũ matikaumĩre rĩ, meke igĩko gĩgũtũma maihũrwo nĩ guoya atĩ rũciũ maigua nĩ gũkumĩrwo o mũciari akanjia kũhũrĩra mũriũ akĩmwĩraga ndagũthaitha ndũkaumĩre. Reke icio ciĩke atĩa cikinya hau nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana irekirwo ira. Na no mea that is what happened. Tondũ political violence especially rĩrĩa yerekeirio kũrĩ andũ ĩkoragwo ĩkĩgeria kũma subdue kana kũma overpower, kũmekĩra guoya nĩguo mahote gũtuĩka controlled in a certain way, nĩguo mũndũ wĩna ũhoti ahote kũ-impose will yake igũrũ rĩa andũ aya by force. Rĩu ũrĩa ũngĩka nĩ kũmaihũria guoya, wamaihũria guoya rĩ matikumĩra koguo matigũgũthreaten rĩngĩ. Now mũndũ ũkinyĩtwo hau nĩ maũndũ na nĩ arerorera news hwainĩ rĩu kĩu nĩkĩo rĩu kĩmakagia mũndũ. By the way, when you sit down and analyze this man, kĩrĩa gĩkũmakagia nĩ atĩ nĩ mũndũ nĩ mũciari wĩna ciana cia rika rĩu, right? Nĩ arona mũciari ũyũ wĩrĩga kũrĩra nginya igoti-inĩ ũrĩa woragia mwana wa kweko akiugaga ena high blood pressure na ndũĩ, na mũndũ ũcio agakoma by the way hwainĩ no igua ũrĩa Bwana Kamau atarĩria nginya imwana icio cia JKUAT na ndũĩ, nĩ arona maũndũ macio mothe na akahota kuona toro na it's normal for him. Mũndũ ũcio ena thĩna mũnene by the way gũtũkĩra, number 1 and number 2 ona nĩ mũndũ ũtangĩhota kwerethera. Now maũndũ marĩa marekĩkaga irongĩũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ andũ aya matũrĩte kuo. You see thirikari purpose yayo ya mbere nĩ gũtũ protect against bara iria cingiuma nja wa bũrũri kana ũgwati ũngiuma nja wa bũrũri kana gatagatĩ wa bũrũri, ona gũtũ protect ona kũrĩ ithuĩ ene tondũ gatagatĩ gaitũ no kũrĩ andũ mangĩenda ku-exploit arĩa angĩ. Na gũtuĩkĩte atĩ thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtũ protect na gũtigĩrĩra nĩ twaikara na thayũ, twakoma hwainĩ nĩ twahota kuona toro na rũcinĩ gwakĩa, ĩcoke tũhe environment atĩ nĩ tũkũhota kumagara na tũgethe nĩguo tũmĩgaĩre tũnini ĩkũrio nayo na ithuĩ tuone cia gwĩka atĩa, cia gwĩteithia tũrĩ ta andũ. No rĩu gũtuĩkĩte atĩ nĩo ciana andũ marokĩra rũcinĩ very well na mũgathiĩ ũguo mũgacoka mũkaigua nĩ kũrĩ itoi cianjia gũka kuga mũgũnda wanyu rĩ mwĩta gĩcagi-inĩ wao. Nĩwamĩona nĩ ũgũkĩũria atĩrĩrĩ, njiarĩirwo gũkũ baba ena taitũ na nĩ kũrĩ mũndũ wanjia kuga nĩ wake, we ũkwaga kuma na mĩguĩ nĩkĩ angĩkorwo nĩyo ũkĩigĩte kweha ume nayo. No nginya ũkiume ũkĩũrie mũndũ wauma kũ, mũcoke mũcemanie na itoi cia thirikari tondũ ici nĩ itoi cina uniform ici na mĩcinga ciũrage andũ aya 5. Rĩu icoke rĩu atongoria manjie kuga atĩ anga mete IPOA, ũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mbara na nginya andũ ake ona no amenya ona hiti ona ĩrĩ njũru atĩ endereaga ciana by the way. Ona rĩa ngoroku atĩ ona harĩa ciugaga atĩ ĩno nĩ ĩranunga mbũri rĩ ĩrĩyo rĩ ĩno nĩ yatũriga tondũ gũtirĩ mũtongoria wagĩrĩirwo gũkinya hau mĩkĩre yake ya maũndũ not for anything tondũ ona nĩ wĩũragia atĩrĩrĩ ona ũtonga ũyũ wothe rĩ right ona tũkiuge tiwe ona mũndũ mũnene ndakĩũragia bũrũri ũyũ ndĩũrutĩte kũ na ndĩũroretie kũ right. Anyway maũndũ marĩa marekĩka ũndũ ũrĩa tũngiuga no ũndũ ũmwe na itimĩ ĩno twagĩrĩirwo gũtigĩrĩra ndĩnathiĩ makĩria ma mĩaka ĩno tondũ bũrũri ndwathagwo ũguo. Na kĩndũ kĩrĩa tũngĩra andũ no ũndũ ũmwe matikanariganĩrwo na tondũ andũ ũguo Bwana Kamau arauga nĩ mendete thayũ mũno na andũ naturally ngoro-inĩ yao matikoragwo na ũru ũguo, nĩ gũka makora kana magekĩrwo thĩinĩ wao tondũ gĩkuũ kiugaga na ngarĩ ndĩoĩ gũkunya nĩ kuonio onirio. No twende kwĩra andũ atĩrĩrĩ,
nä harä handå hakinyaga tå kauga rä u haha nä harä a hakahä ndä merå ciarega mĩtheko ici rä u nä iregete mä theko tandå å bå rå ri tå ngä å kä rä a mä aka ĩngĩ ĩtano må thuri ona ithuä tå gå gä coka gä cagi tå rania atä rä rä kå ringana na mä ario ä rä a tå raria na maå ndå marä a marathiä na mbere Jackson tå kä rio gwetha tha cia bå rå ri å yå na cia thirikari ĩno nä tondå wa Kenya nä tondå thirikari ĩyo nä tondå witå na nä getha tå gä tä re o må ndå ena kä hoto gä a gå korwo arä muoyo kä hoto thä inä wa gatiba na gä a kwaria å rä a kwenda na gå tuä ka rä u thaa ici maå ndå å rä a mahananga nginya mä ario nä rä thiä kä reme na tå gäthiä na mbere na nä getha tå cokererie na nderetio ro ä no tå rorania who is safe then no we safe thä inä wa bå rå ri å yå nawe å raigua nä raigua wä safe nä tondå å ngä rora maå ndå marathiä na mbere ndake nyambe ndie gå kä aria icio må ndå ake nyambe ngwä rä re mbia tå kä inä kä rä ithaa rä rä gwä tå kä ra star 283 hash gatagatä ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box icio nä ithathatå å rabatarania gå cagå ro ĩmwe na nä getha å korwo å kä hotanä ra mbeca no å hotane nginya ngiri 500 nä star 283 hash gatagatä ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box nä ithathatå icio cagå ra ä rä a gå kwenda na nä getha å korwo å kä hotanä ra mbeca na no å hotane nginya ngiri 500 gwä regwo tamärithätie å cio nake ndakä rä atiga gå kä handa thä inä wa Facebook Kameme TV Kenya kå rä a kwa X ati Kameme TV Kenya kä tå kä aranä rie na nä getha å kä njä re meciria maku nä marä kå igå rå rä giä marä a tå rakä arä Jackson tå roria atä rä rä who is safe tondå tå raria å horo wä giä andå mararä na haha Naivasha mararutä rwo mä gå nda ndabibi ä yo andå acio andå mararä na mararä na thayå kwao but right now gutiri nä kwä hå ga na baithä tå tiraria å horo wa ä ka igä rä tå raria å horo wa ä ka igå thikå na ngiri ithathatå no amä ka ngiri ithathatå nä icagi nä kä kä rathiä na mbere no who is safe tondå tå raria å horo rä rä Jackson imwana cioragwo Nairobi na maå ndå marathiä tarä kawaida na gå kå Narok no igua andå 5 marageragia kå defend må gå nda wao matirä ho na rä u rä handå hatå ona kwario rä ndoigua kå ratuä ka epoa nä we gå thiä kå rora ndeto irä kå nä kä gä kå giria kä humo rå cio akirio na maå ndå mathiorona who is safe in this country bwana kä humo bå rå ri å nä bå rå ri wa kå iguä rwo tha må no woria who is safe ni andie cia tå kinyä te ha safety aca twambe twä å rie kä uria kä mwe kana tuge å ndå å mwe thä no kana bå rå ri å yå wä na indo cia gå tå igana tå rä ithuothe no ndå rä na indo cia kå igana må ndå å mwe tu må koroku nwanyita haha no tå igä irio tå ngä rä ithuothe tå hå ne no cikorwo citingigana må ndå å mwe må koroku å guo nä guo bå rå ri witå hana ndagä ka ä no niä nä njä raga andå thirikari ä no ä gä å ka nä getha yoe rä yambirie na maheni marä systematic na maheni maya marä ma gå prepare andå atä kwä må ndå må ru å rauma kwä mwega å roka na å ngä rora style ä rä a mageririo rä number 1 ngamä rä nä å ragagwo andå magatwarwo riva yaranga riva kä na riva kä na andå aya nä andå nä metaga phantom people faceless tå tiheagwo marä twa mao atä andå arä a makricaga thirikari nä mekagwo no tå tirä twerwo må ndå ona å mwe hä ndä ya Mheshimiwa Uhuru wakricaga thirikari twagire kana wahå rirwo tå kä igua nä akua tå tirä twamenya må ndå ona å mwe warä wa ciaca woragirwo no aya nginya ciana mwana wa natharä no akwä re Rex Masai marä twa egå gwetera marä twa gå tirä må ndå toä marä twa no twambire kå harä rio atä kå rarä kå ru må no nä getha rä u marä twa manjia kå gwetwo rä twekate tå coka tå kenjia kwä rwo angang'ania nä maiyaga mä gå ndanga kä no ithuä rä tå tigetä kä ra å ndå å cio rä u kwaingä rwo rä nä yo aya nä mamå rä igoti tå tikamå rä igoti tå tikamwä ka aya nä o oru nao maingä ra makenja tå kä ona nä kwaingä rwo mä gå nda ya Northlands nä mä kora andå magä kira å kä ingä rwo ndabibi andå magä kira å kä ingä rwo ruai
magikira kwaigiro Naroko mũgũnda wa Joseph Murumbi ũguo nĩguo gũthia bũrũri ũkorapsaga slowly bũrũri tita mũndũ atĩ ngoro nĩ yarũgama aca no ya mũndũ ĩkarũgama mbaa gũturwo nĩ kĩara gĩa kũgũrũ akaigua ningĩ akamũthirimo nĩ ũratura anga nĩ ndĩrakorora anga nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe finally gakorwo nĩ heart attack ona bũrũri nĩguo ũthiaga kahora harĩa tũrĩ ta bũrũri nĩitiũĩ no menye rĩu maũndũ maya mothe marekwo nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ mĩaka ĩrĩ ĩroka no nyita koguo nĩ kũndũ kwega mũndũ rĩkĩtie wĩra na rĩu kana ithuĩ tũtararũa na ritho rĩa kĩrĩa tũgeretie mũno kũrora nginya na ritho rĩa rĩrĩ ũkageria rĩrĩ kuga atĩrĩrĩ for example toko hihi ithuĩ tũrahĩtia ta rĩu nona university semester ĩno yathira university iraheo mbeca cia arutwo aya marĩkia mwaka this academic year yathira matirĩ maraheo mbia ciao school capitations here mbia ciumaga thukuru ikĩhingwo ũngĩruta mbia thukuru ikĩhingwo rĩ chances cia mbeca icio kũmisappropriate rĩ ĩrĩ igũrũ mũno tondũ ndĩraragia na mũmbunge ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ bill of quantities ya kĩrathi gĩkĩ standard ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa MP ingĩ marahũthĩra yũkaga around ciringi 1.2-1.3 million kĩmũndĩra gũkwĩra ũmũthĩ ũngiuga nĩ ũgwaka kĩrathi kĩmwe with the basic mwakĩre ũrĩa makaga gĩtirĩ tairo ndirisha nĩ cuma ĩmwe ibati nĩ rĩa kawaida kĩrathi kĩu cost yakĩo no yũkire kĩndũ 400,000 exactly nĩgetha gĩkinyie gĩtuĩke nĩ gũkinyia 600,000 wĩkĩrĩte nginya ceiling na ũkahũra tairo nĩgetha ikinyie 600,000 no nĩguo akĩheagwo kĩ 1.2 no preoccupation ya nene mũno nĩ kũneana mbia cia CDF nĩgetha ma MP magacokia thirikari nĩgetha mambie campaign bũrũri Kenyans a Kenya we are on our own ciana citũ cigũthiĩ na mbere na kũragwo finance bill ĩno ĩroka ĩno ĩrathiĩ kũ-debate gĩthĩrĩ draft rĩkiumĩte na nĩ anjĩtie kũ-discuss 1, 2, 3 none other than Senator wa Kakamega Boni Khalwale aramĩoire ũguo aratwĩra this budget has budgeted 20 billion cia corruption na icio nĩ iria we arona 20 billion na nĩguo ndĩra publish no rĩu nĩ ũndũ ũrĩa andũ mahũrirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũkaumĩra kũmĩ criticize kana nĩ kũmĩtĩkĩra o ũrĩa ĩkĩrĩ no nyita rĩu mbona kĩhumo rĩ bũrũri wanakinya hau rĩ nĩ twagwo nĩ kwĩyũria kĩndũ kĩmwe thĩna nĩ atongoria kana nĩ ithuĩ anja yakwa thĩna nĩ ithuĩ we constituency yaku nĩ ĩrĩkũ nĩ ndĩ wa Kĩharũ wĩ wa Kĩharũ ũcio nĩ wa Moro niĩ ndĩ wa Thĩka it goes ithiaga to the quality ya atongoria arĩa tũrathura harĩ maũndũ tangiuga TV-inĩ no waganu ũrĩa ũrekwo reke ngwĩre andũ maracindana gwĩkĩra iratũ andũ maracindana ngari ya mũndũ aratwarithia ngari ya mũtumia aratwarithia ngari ya mwana arathomithia andũ abunge orona haha ciana cia irathomera briban kĩ thukuru arĩa school fees ya milioni 1 rĩu inyuĩ mũgĩthiĩ kũnegena agabithi nĩ rahaicirio rakinya 70 mari wakamũtahũthagĩra akiri iriki kiu turarĩrĩria kamũtahũthagĩra akiri nĩ mbeca iria heaga mũriũ agĩcoka iria nekĩraga mwana pocket money atĩ ũmũthĩ gũgĩthio ũthoni helicopter iracemania 10 icio ũthoni wanangi wĩitangi ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ matwĩrire atĩrĩrĩ atĩ thirikari ya Mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ yakombire mũno na nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa gũkomba thirĩ no ũkũgũithie thirĩ na mũrimũ nĩ ndũigĩrĩ cigĩkũnina no reke ngwĩre ũngĩkomba mbeca ũcirutithie wĩra na wĩra ũroneka igakũhe returns na ndũkanegenio nĩ thirĩ ũrĩkũ Mũgathe Uhuru wa Kenyatta augaga atĩrĩrĩ niĩ ndainheritire economy rĩa trillion 5 kuma kwĩ Mwai wa Kibaki ũrĩa ndatigĩra thirikari ngũmũtigĩra economy rĩa trillion 13 mũndũ ũcio ngũgĩtuĩka akorire twĩna thirĩ wa trillion 2 rĩ atiga ci mũgwanja rĩ mahĩtia meha tondũ economy rĩu yakũra almost 200%
uyu nake waugaga atiriri akathi tu gukombetwo muno we cannot continue this way tutikithi na mbere yo akora twina thire wa tiririoni ni mugwanja ndirathikirie hwa ndaigua ni 10 miaka ino 11 miaka ino iri ngiri ni turona poti njeru tukona bathi njeru cia kiria cia railway tukona ndongo kundu tukona bypass tukona outer ring road tukona expressway tukona cukuru ciki expand universities ciothe TVET makiria ya igana rimwe already ni ukuona ni wira uri kurutitwo tungi leverage na growth ino na maundu ma mekirwo ri no tuhote kuga atiriri economy ni gwikate umuthi ri economy ri tirakura tau ndironire makiandika atiriri ati Kenya ni yatuikire number 6 largest economy in Africa yatuikire 5 years ago thirikari ya mugathe na twahitukire Ethiopia and Angola riu kau ni karugano marathire mararogota maruta maratathi-ini maranjia kwaria horo wako undu wekikire maugaga atiri maugaga maguta ni magire goro enda ni nyenda gukip kiria matters where they are miaka 10 ya Uhuru wa Kenyatta feturu yaumire between 90 something to 105 mwaka uria yathire iguru wale mwaka wa mwisho uria warehirwo ni bara ya Ukraine na Russia na hindi yo twendagirio maguta 140 tondu mathire maikinya 140 pa barrel mauma ya kindu $80 tukienderio 140 riu world prices igwite ati me kindu 60 no bei itu iri 170 ni undu wa kindu gitagwo G2G a huge scandal that is continuing a scandal that is continuing nobody is talking about it tutire turayoria tiriri biashara ya magutari world price irathi atia no menya mao nimo madriver the rest of the economy tondu taru ria uma gwaku na ngari yaku ndathie wira ndathie gukua muthanga ndathie gukuira mundu mahiga ma gwaka the biggest component ira nene muno thiini wa cost ya mahiga Nairobi ni transport higa umuthi higa ria gwaka ngithio riu te ndarugo ima ciringi 30 ria kinya Nairobi rikinya na ciringi 65 ni undu wa transport akikorwo no tuhote kuiga nyamu icio thetheri miaka ta 10 na kindu mithiru economy ritu riko turiki drive ni construction industry na agriculture nayo ri irokete yanjitie gukira hindi ya munya riu ri turatira tukinegena uhoro wa thire wa tene o muthenya ni thire turongerera munene mwana uria China akiaria horo agikomba na akiuria ungi mwana uria akiaria na andu a IMF na World Bank na guku gutire kindu tureka ria gukiria economy ria riku twaheana fertilizer tukaheana fake wanyita tukamendia tuhetwo okay diramenya kana kimani tatagure gathitio kalfani kabel by the way no guo mbona kama warauga no fetro no fetro rita mo ya fetro erauma biashara na Tanzania 145 iyo ni marutite magoti mao mothe marenderia andu wa fetro 145 thwe turamigura 175 tuna ciringi 30 iguru ndiu kani oi tuhuthagira fetro rita milioni cigana inaia mbeca iria iraiywo na fetro umuthi ona ndungenda gwiciria utogwe wothe ni wake kimani nikikie kama gwatwira atiriri tungireherwo thani imwe ya irio haha ri njega no tuhone turi atatu no ndingiigana mundu umwe mukoroku acoka twira bururi uyu ri twina utonga wa kuigana mundu wa mundu wothe no tutire no utonga wa kuigana ukoroku witu tondu mundu umwe mukoroku ri ona andu 10 indo iria mangithire ndangeigana onacio yungigicokaniriria andu akoroku taigana handu hamwe atiriri ndeto cio ni rakaritie andu cio turaria thina uria tunaguo munene muno mbona kihumo ri ni ati andu uria mathondekire katiba ya 2010 ri moire hinya umwe witu makiuhe bunge makimera atiriri inyuĩ mwathie Nairobi ri mutware aspirations citu Nairobi muthie mutware mathina maitu na mucoke thirikari ino ri muturorere niguo ndigatuiye kana yanange indo citu
Bunge ya Kenya nĩ very powerful. O ta ũrĩa bunge cia county at county level nĩcio ciaheirwo hinya ũcio. But then finance bill yauma-rĩ na magĩka public participation na tũkĩmeraga ithuothe-rĩ, macoka Nairobi mekire atĩa? You get it? Mogo nĩ mekwo impeach Rigathi wa Gachagua-rĩ, magĩũka tũkĩmera mũtikamu impeach-rĩ, macoka Nairobi mekire atĩa? Now, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ andũ arĩa twagaire hinya witũ mathiĩ magatũ represent, makinya kũrĩa mathire gũtuĩka an acolyte of the government kana an extension ya thirikari, magĩtuĩka wĩra wao nĩ kũramba stamp kĩrĩa thirikari yauga. Na magũragwo noguo Bwana Kamau auga, CDF yao ĩkauma, magacoka makaheo leeway ya gũtuĩka corrupt naturally. Kĩrathi gĩkĩ nĩ twĩ no wake na magana mana, no ithuĩ tũgũkwĩra ũgagĩake na mirioni 100,000 maya. Koguo nĩ twagũtigĩria o kĩrathi 800,000 ciaku cia kũiya. Nĩguo we woka wahe Kĩmani wĩra wa contractor nĩ ũramwĩra Kĩmani kĩrathi kĩu nĩ njũĩ nĩ kĩa mana. We ũtige maũndũ maya wĩigĩri, twĩna 8. We harĩ macio 8 ũrĩa 8 nĩ ũndehere kĩ? Mana. Na njoke ngagwĩtĩkĩria as long as ũngĩbuata auditor report iria ikoretwo ikiuma-rĩ, ngina mbeca cia bursary nĩ kũrĩa mararĩa. Fake bursary allocations. Auditor report ũkona ũthiĩ ũmĩone ya bursary-rĩ. And then ĩna trend ĩho, andũ arĩa othe arata a thirikari-rĩ maratuĩka implicated negatively. Do you know why? Part of collusion yao na thirikari nĩ protection ĩrĩa maragĩa. Koguo niĩ no thiĩ njoe mirioni 30 kana 50 njuge ici nĩ ngũheana bursary, njoke heane 25 heane fictitious, njĩkĩre mũhuko. Rũciũ biro yareho-rĩ, anjĩre andũ akwa nĩ hanyu nĩ mũgwĩbanga, niĩ thiĩ njuge ũrĩa thirikari yugire ndĩna protection. You get it? Rĩu andũ nĩ tũkwenda tũkinya handũ tũyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngina judiciary by the way, tondũ thirikari ĩno yatũrirwo ĩkĩheo 3 independent arms, ĩkĩrwo executive nĩ independent, ndĩngĩhota judiciary ndĩngĩhota kũ-interfere nayo, na ngina legislature ndĩngĩhota kũ-interfere nayo. Nĩ twaninire thirikari, nĩ twaninire opposition ibunge, nĩkĩo gũtakoragwo na mwena wa opposition na mwena wa thirikari, right? Tandũ bunge yothe yaheirwo independence ĩkĩrwo inyuĩ wĩra wanyu nĩ ku-oversight kĩ? Thirikari. Rĩu-rĩ, tũgakorwo na judiciary ĩna jaji marandamine rule of law. Atĩ we wathiĩ kũu twĩ nawe, ndakorwo na mbia nyingĩ, niĩ nĩ ngũinũka na justice. Rĩu-rĩ, nĩ heanaga maũndũ marĩa marekĩka example. Andũ a Kiambu anda Waititũ-rĩ, kũratuĩkire nĩ mateire over 500 million or thereabout. Governor kũrũgamĩrĩire na wĩna hinya wa gũtiga mbeca icio itinora, no nĩ arekire ciũre kũhe andũ tenda ũrĩa gũtagĩrĩirwo. Arerirwo we nĩ tũgũkũhũra fine ya mirioni 50. Na ARA-rĩ, Asset Recovery Agency nĩ hũrĩte mbeca ciake worth kana asset ciake rauga ĩna asset ciake cia over billion. Mũndũ ũkiumĩrĩtĩte bilioni cia indo mwamwĩra arĩhe 50 nĩ ekũremwo. Now, rĩu ũrĩa mareka handũ ha gũtua cira ũrĩa ũngĩ wana gũkũ Nyandarũa-rĩ, ũcio nanga areri, ũcio erirwo mirioni cigaranga 2. Gũgakorwo rĩu na andũ ngina mũno ũngĩ wa judiciary ũrĩa mareka-rĩ, marakũhũra fine ũngĩhota kũrĩha. Koguo matiratũhe gĩtũmi kana deterrent ya andũ kehie. Rĩu andũ no nginya meyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo hinya ũyũ twagayaga tũgaĩre andũ aya twĩteithie-rĩ, we need to recall this power. Tũranie atĩrĩrĩ, ĩkayona ithuĩ tũtangĩkĩheo power tuge andũ aya mangĩbĩirio na ithuĩ twĩna recourse, not oguo mara impeach ona ithuĩ no to impeach. Reke ngũtinia hanini ngũkũnengereria twacoka twambe twĩkĩrie na nĩgetha twambe tũthagumie hau na tũrikĩrie. Twambe tũrikĩrie hanini nĩ tũgũka na nĩgetha twĩrĩkĩrĩrie ndereti ĩno, no tũkũrora discussion nĩ ĩrathiĩ na mbere yegemainie na mĩario ya ũrĩa ũrarĩ kana President Uhuru Kenyatta
na akiaria ciĩgiĩ thirikari ĩno, na thirikari ĩno yaragia ũhoro wĩgiĩ gĩtarũ kĩa Africa. Ngũkana mbeca gũtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Box icio nĩ ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda na no wĩhotanĩre nginya ngiri 500 gũtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Box nĩ ithathatũ icio cagũra ĩmwe, ngĩũka nĩ ngiri nginya 500 ndũkavacia mĩtambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ twacokereria nĩ kũinĩkĩrĩria tũrakĩinĩkĩrĩria ndereti ĩno na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ bũrũri na ciĩgiĩ mwathanĩre kana ũtongoria. Tũrĩ hau nyambe nengera mbeca kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1. Ndakwĩra ũcagũre box ĩmwe ĩrĩa ũkuona ĩgũkũigana hau na ndĩrenda kũnengera na mbeca gwĩtwo atĩa ndĩmwĩte. Gilbert Kamau, namba yake ni hatire 51. Kamau. Hello. Kwero atia? Ni kwero muno. Wi mwana uriko? Hello. Wi mwana uriko? Ndido ha Rwaka. Rwaka ni atia? Ni biashara kana? Ni biashara dutaga. Okay. Inalagia electronic. Oh. Ini. Leo ndaigwa no asagura box ya namba cigana? Ndagura box ya namba 4. Wekira ndekira ciringi 222. Wona ki? Ndao ya ngiri 71. Ni hega. Hau ni hega biũ. Uwe na indo. Haha ri. Back to school ndege kurema. Ya ndakio pere biũ. Thank you. Asante sana. Tugeithanirie Rwaka. Haya. Tugitigana na Kamau tucokererie harĩ Kamau ũngĩ thĩinĩ wa studio citũ.
Mera muthuriti Kimani na nigetha tukiinikirerie ndereti ino hena andu mundu gwito jamba makuto na jeri murashira wega na Kimani na gukucokeria marohani to ndagutunya na briefly gitiri hore kugaga niki kirathie na mbere tondu Uhuru araririe kuria ni Uganda kuraburuko na kuragia actually muthenya ucio ni addressiragia araririe kiria haha KU na naririe Kenya but it was ni undu rakwirwo kiamukiro na njira nene muno makiri na andu barauga uria Uhuru athukirie bururi uyu na ni hindi araria no arare chandu arauga kiki ati na no watigire this mess ngurire atiriri andu aganu matengeraga matategereti Uhuru arathie kari uhoro wa youth ya Africa na kamera riu ni ihinda rianyu mucorrect mahitie mari ithuĩ twekire magukira maundu magithuka tondu generation cia mbere ni ikoretwo cigikira maundu magithie na mbere gwika atia na ni erika kwaria kera ngina mwari tondu no munini akimwira riu ni ihinda rianyu mukaragia na noguo muciari wothe agitaraga ciana ciake agaciira riu ri mahitia maria twekite mutigekete mutikamacokere no riu nona andu aya tondu ni andu aganu the guilty are always afraid ucio niguo oma tugagwo munthe tukianjia kwaria muthungu ugite ungianjia kwaria cio mahindi momo hari andu akuru ni ukuona andu acio matire na thayu tondu ni oraria ciao riu ri andu aya ri thina wao na Uhuru ri in my opinion andu nio matari marona thina uria munene ukagomera Ruto kindu kia mbere ni performance ya Uhuru bona kama uni atariria which is true aheana statistics cia mamutheri ati Uhuru akiuma atigire economy ya 13 trillion and by the way ni ekire undu ungi on top of that economy ya Kenya ni arankirwo middle class officially tutire LDC iria cietagwo least developed ni tomire kuu middle income earner na gitutwara tugituika a middle income earner as an economy uguo ni kuga tu economy ingirekererio itware tutirabatara uteithio that achievement ne achievement imwe Uhuru atigire atutigira milestone ona Gibaki na wega wake wothe ndahotire right Gibaki atigire Uhuru ona ngoro ne amutigire thire wa 2 trillion Uhuru Gibaki correctaga 1 trillion revenue Uhuru araumire tuge correct 2.4 kugo he did massive thirikari ino maundu maria tugithi kurikia 2027 andu magakorwo o indo iria monaga na iria Uhuru ekaga ndurona ukiria bia turagiria China ya Kimani reke ngwire muthuri ona twakabara ino ya guikuruka ino ya guthie gwitu ngina haria Mao Summit ri that's one project maundu maria Uhuru ekana mbeca iria kombire mothe ni tuonaga ona tugane akombire mbeca nyingi we all agree but akombire mbeca nyingi ni tucionaga we see it nikiorona andu makimagiona muthuri uriko tondu ni moi performance yake matingimihota number 1 number 2 ni moi Gikuyu muthuri uyu ni haria tumuigite ni ari kanya ngoro-ini citu ni twamuhetiirie na angikaria ria keri ona ithu tutire kegu tutingehetia maya Mary riu ucio niguo thina wao wa andu aya okay Jackson tukirikiria dina ndagika ta ithatu peke yake you see maybe Kionire Uhuru kile araria Kioni ni aririe guku matiangi na ndukuna maybe tokoro no kio nginya bara igukenene hani tondu ni kurakioneka roko mutiraria muno no mukinje hitheire na inegene riri othe ria Uhuru ga kaundu thino wa Africa ni ati riraiyukio Kenya ri ona ndese mundu ngiraria thina muno ni Museveni tondu ni aregire gitini muno na ndakire araria but niki kirathi na mbere kana ni kuonania ta murethagathaga kema kia Jubilee tagithagatagite nigetha gitengeranie na thirikari Kenya beja njuke kaundu kamwe tu itana Kenya kiuria kiuga kia mwisho mwana wothe murere wega ni athiaga Sunday school ebu nini na Ruto atwira nginya ari mwarimu wa Sunday school he turibo tuingi muno toinithagio ni arimu na nitwo tutaraga wega muno
tarau hamwe heka mukegwa gatiriri kwa hujio ri ugecuka mundu uyu ni oiciakwa tondu ugereire ya mukira njira iria iri gituri atoidire halili wanyita kangi para kawita kegwite tondu ugeria ya mukira njira iria iri gituri riu kiu nikio riu wigua the fourth aria ri namenya araria uhoro wa riri araria uhoro wa the future of Africa. That the future of Africa na future ya bururi wa Kenya is not on us who are in their 50s and who are in their 60s and who are in their 70s. The future is near meke miaka-ini ino minini. Yes. Nikio aramera atiriri kinyai kinya rimwe mbere ariai ugai na inywe mo na bururi uyu ni wanyu. Nona? Nona uri waria megite-ini ri ne meke twita paranoid ati uhuru ugire ati ciakwa na arariria yuga ona no korwo munene ajogakerwo atiri egucokerwo atiri andarari Kenya arari Uganda araragirio Uganda araragia cia Africa araragia cia ki riu ri na niho ngukwira gutire mundu wa bururi ungi uri ranegena tiga kuda gutume cia bururi uyu ndicite now issue ege ni issue ya ndikwenda kwaria muno horo wa issue ya Matiang'i. Number 1 Matiang'i ni umwe wa mawaziri aria marutire wira ungigweteka ungionekana ni umwe wa aria makinyire ikinya rimwe mbere riria mutongoria wa bururi arekereirio ni amwe aria arutaga wira nao ta deputy president aikimwira ukonenehei wira uria mundu angiraruta wa kucoordinate ministers ri urute akihana tari we super CS akihana tari we prime minister akinyitirira muthamaki wa bururi maundu maria mari ma development akoneta presidential delivery igikirwa office yake coordination ya the rest of the cabinet igikirwa office yake na ni arutire wira wari wa magegania ni ukurikana tukigutho hindi ya disuit na tukigutho uria responsible yahanaga na tukigutho Westgate ya kwa na idea Westgate era tuyada ciege tutiramenya atia no eno ege response yari njega muno tukirikana uria kire thiini wa githomo uria kire thiini wa mitambo ya digital riria riko so ni mundu wina performance njega mweshimwa kionia kimugweta ri you know mundu wothe no nginya akorwo aririri proud of what you are able to achieve. Exactly. Na ni hari kaundu mweshimwa Uhuru wa Kenyatta aturaugaga Jubilee is not a perfect party but is a government on a perfect mission wanyita koguo kioni ri tondu we secretary general wa kiama ri no ri ari minister wa Jubilee ri agikiuga o no turenda ri na mahitia nake munene ukonda ri arauga ni gukira akirite ni umenya munene the fourth kana niwe party leader wa kiama kia Jubilee ti mundu urugagirira maundu na gutengerera maundu na ti mundu wenda ku impose will yake on the people ni mundu urekaga atiriri andu meyonere ihinda riu riakinya ni akaria niguo jitikite tajete to ne njui ni wakuhiriria thirikari yo na njira nene no kundu akiri thiini ni njui ni maundu maria mathia na mbere Uhuru rutaga ku mbeca cia gukora ni bururi uto ni andu moragia karuta ohuria cia number 1 bururi urutaga mbeca kundu kwingi imwe ni tax iria mukorektaga na levies na revenues iria mukorektaga ewe ingi ni mbeca iria muheagwo ni bilateral donors partners kumuhe iria ingi ni mbeca iria mukombaga omuthe twina tunginengerwo 100,000 twirwo thiei tukacemania haha Jumatatu tutiakona mbia ciganaine kuri mundu akora agikondo uroneka na kuri ungi utagakorwo tondu uyu ciake ni anyuire uyu ni arire acoka agura mucibi wa 7,000 ciake ciathira uyu nake athire acionjorithia biacara-ini ciongerereka koguo ri uria munene wa bururi ekite ri one tom corruption iria ati gutiri undu ingiikwo nduri hindi ungionia macari uria wakaga barabara agithii na helicopter uthoni wa mundu kana uiguage macaria ni onekire na mucibi wa 200,000 mari andu akindiriku kana ikaraga mucii ikaraga Murang'a okaga na ndege ruci riu ri ndui wira gwatiriri philosophy ya mutongoria ri niyo rumagirirwo ni aya angi me thutha wake riu muheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ari mundu mukindiriku cabinet yake yarikire ndikie nareke gikwire ungioya ministers aria mari thirikari-ini ya Mheshimiwa Uhuru na aria me thirikari ino upe one by one ndukagerie ona ndukarekie na ndukeherie
ni ukurigwa atiriri bururi kaitwa tondorire aya nyitira yoro gwo ritorwa mahinda nyingate ndo maita makirite matano ni mundu witwo Simon ritorwa mahinda thank you Muthuri Jackson thank you Kimani no tuguthi na mbere na gukiaraniria no gukirane turakiurania na tuigane no rutina kiuge githinjo ni ekona turunore maundu maragithie na mbere njigwe kire matundi ndiko kire maguru na tikanya na guti mundu gaci no kumurika uria maundu maikarite ni tondu ri gutenguo by the way ona gutiri no ngika atia witinge hithika ona ngere wetha mucibi ni mwana okunyi ona ngeria kuhinya oriku reke tugarurire nigetha tuingire thiri wa ikereka riu ringi na no guka na mbeca ngwirio muthenya ni twi nawe nginya iri kigera thainya no kuma rucio wira ni ngacokeria mwene no muthi ni ni ndirakiambatia mbere kwitukira bia ni star 283 hash ni star 283 hash gatakati ga ciringi 17 na ngiri imwe box icio ni ithathatu urabatarania gwetheria ukwenda murika igeria kiria ukwenda o box na mbeca no ihotanire ngiri 500 ni star 283 hash nego kana mbeca na dereti no mbere neto betomukire rugambi ni ndiroka ndukamacie mitambo good thank you